Ndumiriri-ini ya hamwe ya kiama kia mawakiri bururi-ini wa Tanzania na ikundi cia gutetera ihoto cia umundu na ciugo nditu yukireire na ikaugira mbu President Samia Suluhu ni wathani wake wa githuri. Kumana na mirurungano ya gutetia githurano gia President Samia na kiruru giake, ikundi ici ciugite ona gutuika namba ya aria makuite ndingihota gutarikana ukinyaniru. Uthuthuria wa wonanitie magana ma ayuthi ni makuire, kugurara na angĩ makinyitwo na gũikio ngono hatarĩ gĩtũmi o gĩothe. Ikundi ici ciugĩte ciĩna mbica ironania amwe a andũ makĩrathwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano mĩciĩ-inĩ yao na arĩa angĩ marĩ mĩhang'o-inĩ yao mũthenya. Mĩĩrĩ ĩrĩa kũringana na mbica ici yaharaganĩte guothe mataũni-inĩ, mbere yehithĩtwo mathibitarĩ-inĩ na nyũmba cia kũiga mĩĩrĩ yakuo na ũgitĩri mũnene. Thirikari ya Tanzania ĩkĩoneka kũgitĩra ciimba handũ ha mĩoyo. Igũrũ wa ikuũ na nguraro, andĩki a mohoro, ateti makĩria a mũng'ethanĩro na ikundi cia gutetera ihoto cia ũmũndũ matũngirio mbara kiundutho nĩ maabitha a borithi aregenyeku mĩtugo, angĩ magĩikio ngono na gũtũngio ruo na mĩnyamarĩko marĩ thero-inĩ, na nginyagia rĩu matirĩ mararekererio kana makamũkĩra motungata ma ũgima wa mwĩrĩ kana gũkinyio igoti-inĩ. Mimi Samia Suluhu Hassan nĩguo gwetha kĩhonia, ikundi ici ciendekithĩtie bamĩrĩ iria itarĩ irona endwa ao kuhura riboti wabici-inĩ itiganĩte cia ikundi cia kũrũĩra ihoto, nayo thirikari kũhetũkĩra borithi ĩteanĩrie thitango ya ũtoi ĩrĩa thitangĩirwo arĩa othe manyitirwo mũthĩ wa gĩthurano. Kĩama kĩa mawakiri nakĩo kĩhe arĩa othe athitange motungata matarĩ marĩhi magoti-inĩ, na ho gũteithĩrĩria kuona bamĩrĩ cione endwa ao. Bendera juu tumpongeze Mheshimiwa Rais. Ikundi ici ciũrĩtie President Samia gũtia gatiba na mawatho ma bũrũri wa Tanzania, na oho ona ĩrĩ ndũrũ atĩa amerie ndawa ya atĩ namba nene ya bũrũri wa Tanzania ndĩramwenda. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩtonga o gwa Wambũi.